Honge nyingĩ cia thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrora maũndũ maya ciothe nĩ ciatuĩkire captured, nyamũ ĩrĩa twĩtaga state capture. Na rĩu Akenya nĩ magĩrĩirwo kũmenya rĩu marĩki honge iria ciagĩrĩirwo nĩ kũmamenyerera ciothe, akorwo nĩ NCIC ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrora andũ arĩa maratahũka mĩario ĩtarĩ mĩega nĩgetha mahingĩrwo, akorwo nĩ kũrĩa kwa anti corruption, akorwo nĩ andũ metagwo IPOA. Thirikari hĩndĩ ciothe ĩngĩigua nĩ ĩrenda gũteanĩria gacira kana investigation, ĩikagĩria IPOA gũgatuĩka nĩ nĩyo ĩra investigate. Ta rĩu cira ũyũ wa ũyũ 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 wa wĩtima, investigation handũ ha ĩkwo nĩ thirikari in a criminal way, rĩu ĩikĩirio IPOA. Waigua kaũndũ nĩ gaikĩrio IPOA. Niĩ ndarĩ mũkamĩtĩ wa national wa administration and national security in government, na nĩ twageririe kũrũa mũno rũhonge rũu rũheo magego, rũheo magego. Hĩndĩ ĩyo nĩ rwarĩ na tũmagego, no thutha wa thirikari ĩno gũka ningĩ tũmagego na tũrĩa twarĩ natuo ningĩ nĩ twang'ũrirwo. Andũ acio gũtirĩ ũndũ mangĩka na gũtirĩ kĩndũ mangiuga, na nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithia mũno, especially kũrĩa commission yarĩhia yeko nĩ borithi. No rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩka, we waigua gacira nĩ gathi kũu kwica. Koguo nĩ ngwenda kwĩra thirikari nĩ ĩtige kuoya ũndũ ũcio na itherũ. Ũhoro wa ũcio kũratuĩka kwĩ mĩcemanio ya ũtukũ ĩreko, ũcio nĩ ũhoro ũngĩrehe ngahĩha nene mũno. Na makĩmenye, mamenye thirikari atĩ rĩu gũtirĩ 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 kĩrimũ kĩngĩeterera gũka kũhũrwo ũrĩa mahũragwo 1992, ũrĩa mahũragwo 2007, 2008, atĩ metagĩrĩre kũhingĩrĩrio makanitha-inĩ. Ĩngĩtumũka ũmũthĩ, ĩngĩtumũka ũmũthĩ, mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo kũndũ kũu ona thirikari ndĩngĩhota kũhoria. Na njuge in general, maũndũ marĩa thirikari ĩrarekereria mahappen thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ũhoro wa magoons gũkorwo no gũkũra marakũra, gũgakoragwo rĩu o mũteti o mũteti ethiũrũrũkĩtie ethiũrũrũkĩirie na magoons ma kwĩgitĩra, nĩ ĩgũkinya handũ thirikari ĩgerie gũcontrol andũ acio mareme. Na rĩrĩa ĩkageria gũcontrol maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ mareme, nĩ tũgakoragwo tũkĩigua kĩeha mũno tũkĩona ruins cia bũrũri warĩ mwega, warĩ iria, warĩ kĩndũ indo thaka, ũtuĩkĩte rĩu no rũkũngũ na mũhu ũrombũka ta kũrĩa Gaza, which would be very unfortunate, tondũ twĩna kamweke ga kũrigĩrĩria maũndũ macio. No handũ ha kũrigĩrĩria nĩ ta gũkenera. Ta rĩu nĩ ndĩronire president athiĩ kanitha mũthenya wa iyo, handũ ha auge gĩko kĩu gĩekĩkire kũrĩa wĩtima ti kĩega na agĩcondemn na auge nĩ gũgũkorwo na investigation na njĩra nene, we no kuga augire tũtige siasa kanitha-inĩ. Na mũhũri wa kanitha wa siasa number one thĩinĩ wa kanitha, ona rĩrĩa arĩ deputy president, nĩ President Ruto. Thĩinĩ wa Mount Kenya okaga kanitha o Sunday, o Sunday, o Sunday kũhũra siasa. Rĩu nĩ hĩndĩ amenya ningĩ siasa ti njega, na ona kũu ararĩ mũthenya wa Sunday no ahũrire siasa. Rĩu tũgĩũka mũkĩaikaro gitũ kĩa Mount Kenya. Ceceni hakuhĩ nawe.